Nĩ Penina Wangeci ũrĩa waguthũkirio thibitarĩ-inĩ wa Karatina sub-county nĩ andũ a wendi mwega ũtukũ wa gũkĩithia ira thutha wake gũkorwo athecangĩtwo tũhiũ 17 nĩ mũthuriwe Samuel Ndirangu. Wangeci augĩte akoretwo kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 7 rĩu na kwa ihinda rĩu rĩothe makoretwo makĩgiana na mũthuriwe no ndarĩ amũgĩra ngero ta ĩyo. Na mũthuri akiuga ndagacokera maũndũ macio rĩngĩ, nawe nĩ akũgarũrũka twake mũciĩ na tũkĩahithiana atĩ ona nĩ tũgũthamia ciana ciũke na gũkũ nĩgetha cithomere gũkũ Karatina. Ndirangu akoretwo akĩrutĩra Wangeci mĩkana ya kũmũraga akona tarĩ o itherũ akiuga ũtukũ nĩguo ũkĩrire agĩkora Ndirangu amũnyitĩire kahiũ. Thaa 5 rĩ akĩwanjũkĩria akĩnjũkĩria akĩnjĩra rĩu watigia ithaa rĩmwe, ngĩmwĩra ndakangie ndakanjehe ndeto cia tũhũ. Nĩrĩo aguthũkĩire kahiũ na akĩambia gũthecanga na agĩthe atiga nĩ ndagwa thĩ rĩ na nĩ ndĩra bleed rĩ agĩũka akĩũra na agĩthiĩ. Mũndũ ta ũcio agĩrĩire kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho tondũ atuĩkĩte he has become brutal na akoretwo akĩnyamaria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ Benson Ngari nĩ atũtarĩirie mamũkĩrire Njeri na kwambĩrĩria kũmũtangĩkĩra kuona arĩ na nguraro nyingĩ na nĩauraga thakame na kwa ihinda rĩrĩ arathiĩ na mbere na kuonia nguraro njũru cia mũgongo, gĩthũri o ũndũ ũmwe na moko. Thaa 8 nĩ ohirwo ironda icio na agĩtumwo. Akĩaria na njĩra ya mwanya na ceceni ya Kameme TV OCPD wa Mathira ya Irathĩro James Barasa augĩte atĩ mwĩkũĩrwo nĩ mũikie ngono nĩ egũkinyio igoti-inĩ gũkũ akĩhinyĩrĩria arĩa othe marĩ ihiko-inĩ metĩkĩre kwaranagĩria nĩguo kũnyihanyihia ciĩko ta ici. Watha cia Ngai atĩ nginyagia ihinda rĩrĩ Penina Wangeci arĩ muoyo ona thutha wa gũthecangwo tũhiũ 17 nĩ mũthuriwe nĩ ũndũ wa ngũĩ cia kĩmũciĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma thibitarĩ wa Karatina gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.